Uyu ni undu ku increase mbeca thiini wa muhuko. Ngiribotera Inooro TV kuma itinga-ini ria macani ria Ikumbi Kigumo kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nĩ wega mũno Victor Kinothia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tugithii na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kambuni ya Royal Media Services na niyo nyene Inooro TV nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na wĩiguano na ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a mathabu bũrũri-inĩ ĩyo ISPAC makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni ya Royal Media Services Linus Kaikai hamwe na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ maugĩte ngirimiti ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kuongerera ikĩro cia mohoro kambuni-inĩ ĩno makĩria hoka nĩ ũthathaũri wa mohoro kũrĩ eroreri marĩa marabatara ũtaaramu wa mathabu. Through this arrangement, we get expertise of financial nature in terms of the commentary that goes into our stories, whether it's the coverage of budget and whether it's the coverage of government expenditure. This relationship is about enriching the quality of that content that goes to our viewers and listeners and indeed our readers. It helps us in being able to disseminate what we find out. We have an arm in research where we are able to also just research on all the issues, including the devolution, the budgets, being able to break down the budget for the general public. Na riboti ĩgiĩ ũhoro ũcio wa ngirimiti ya wĩiguano wa kwagĩrithia mohoro gũkũ kwa Royal Media Services na kambuni ĩyo ya ũtari wa mathabu ya kũrũgamĩrĩra mathabu ya ISPAC nĩ ĩgũtũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kimũrĩre. No mbere nyambĩte ngũikie kwĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga ũrĩa ndĩramuona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio agĩthagathaganĩria tabarĩra ya kimũrĩre kĩthemba tũikĩrie tũgũcokereria na Mike Jenga na timu yake ya kimũrĩre makĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩto njĩraga wa gĩthĩ GTD wega Ngai enda nĩtuonane naye mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, niaruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasenti ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Fatawa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mafataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagurĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Otigane na ndego. Wewe ũratũthũkiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatinĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wetete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thande cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu. Na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ube ũthiĩ. Nĩkĩo wagĩrĩire gũthũkĩra we. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress. Na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa.
o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini wetu ngimenya mathina maria andu aria ngimahitukagira rich kideno ngucanio na mitangiko ya ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Kai nako kari mukohigai kwe maundu maingĩ na ningĩbatara hihi no ũkũhĩgia karĩa gatoi nguonaga ngoro yakwa ĩgacenjia mũno we ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ cũcũ anyendete mũno so where he's Zula kĩurenda wendo naguo nĩ mũritũ don't you dare touch me akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro funga hii nyumba tuguthiĩ kũ I don't care mafesa ithagariene tũtihanagĩra narua tũtirekagĩra narua o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zippo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Vimone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. we mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala no ngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. mikiha thakame ya ngoro nĩyo twĩtaga coronaries agĩkorwo mũndũ arakĩrĩ mũrwaru na rĩngĩ nĩ heart attack nĩ ũkuona rĩu kamũhikia kau na nĩ gathingarĩte maya tuĩte itua atĩ thutha wa kũhikania ndegũtiga land bill mũndũ ũrĩa arokaga hau agatũcinaga kĩnyamũ kĩhana mabati kĩratathi ũguo nĩkĩ maratũcinaga maitho. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transpired in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twana nĩ mwĩharĩirie reke tũcere bũrũri wa magegania tũine marefeta akufae kwa dhiki simlipe unafiki kabla staftai tuthũngũthe tuthondeke mathaga na indo cia gũcanjamũra ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya bũrũri wa ciana o muthenya wa Juma thaa 3:30 cia rũcinĩ. Tũgĩkũrehera
maya maria mekuo na maria meguka na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini thiini wa tabarira ya Kiririthi. Ni wega muno tumenye mitaratara ya watho ire ibatie kuhuthirwo kihara gutire kindu kigorotwo rimu anjiko haria hothe ariri ena right ya kihoto na uma ni ndereti cia gukuhigia kiwatho gutire mundu tangiandika will guku thino gutire mundu tari kindu utanamba gwi komiti uthunguthe maundu mothe utaukwo ihoto ciaku kindu giothe wanaihuria no kanominate mundu witagwo next of kin hindi ria ukahuruka andu aku mbeca icio magacionagira view sasa umenye makinya maria magiriire na metikiriku ni thirikari utongania atia tungiwetha kiwatho na tugacoka gukenera mundu heo mugunda ri akwa tenant wa thirikari mundu mwaria na nekona kaundu kamwe karamugia ga kiwatho niguo twika program no tukwata kumanora menya kihoto giaku o muthenya wa juma thaa 2:30 cia hwaini. Ruru rukwenda thakame mio ndoko wiharirie kwa zonto kugwaragwara odi na shoki nginya gathigino gaitike ni team usiku sako wabebe tukiwapeleka usiku bana tukitelefone adisia mena nono wapi kelele ya DJ Quiver kwanza wega kelele ya TV wirekererie mwagoyo tugakuhituke o muthenya wa juma thaa 4 cia utuku Rucini rwega na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Karibu sana nĩ watanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jega o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ waruma ona bũrũri wa Kenya handũ hothe waruma rĩ rekei tũige thayũ ũcio. Nĩ kurĩte ndiĩ kana kwanyu Jabaira nĩitikĩte kũrambĩrĩirie ira thaa 9 thaa 10 rũcinĩ thina ithuĩ ona ngĩũkĩra ngorire hĩ na ũmũthĩ rĩu yagomania tikaru ndĩraurĩte kũraihu ĩraurĩte macigo rĩu ningĩ ũmũthĩ wakoragwo kabura kega na kanundu na ũgatendera no andũ nĩ marerwo maikare me tayari kũhota kũgĩa na El Nino yahota gũkorwo ĩnyingaingĩ koguo tũikare twĩ tayari nĩũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo meho kũndũ gũtarĩ gũthondeke mĩtaro ya gũtwara maĩ please anjai kũmenya ũrĩa kũndũ kũu gũgũthondekwo nĩguo in case mbura ĩno ĩngĩthiĩ ĩkorwo ĩingaingĩhe. Ngĩingĩra ndacemania na gavana wa Nairobi mwehoka Jeff Mena Nyoks nĩ moria gavana ka siwa nĩ ahingũrĩte rĩu kwaraga tondũ rĩngĩ mĩtaro ya gũte gĩko ti mĩthambi maĩ tondũ kũgĩa na outbreak cia mĩrimũ ĩngĩmaine na maĩ cholera typhoid mĩrimũ ĩngĩmaine na kĩoro rĩu itoĩkana hihi nao thirikari ya Nairobi nĩ kĩharĩirie kĩndũ ndĩrona mareka mũno nĩ kũgemia barabara nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩrĩa kĩroka gwĩna kĩgomano kĩnene mũno gĩgũkorwo gĩ gũkũ na ngwĩciria andũ nĩ magĩrĩirwo nao haha nĩho biacara yumagĩra kũrĩ andũ aingĩ no nginagia nao na ithuĩ twanjie gwĩciria out of the box na kwĩna maũndũ maingĩ maragĩtuĩka megũkorwo makĩhanĩka etwo the Africa Climate Summit na nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ na no wega ona tũkĩtonya nĩguo twambĩrĩrie
giki ni kikomano kiria giko gikihostwo ni president William Ruto gatagati-ini ka September 4 na 6 ina 4th to 6 kura KICC Kenyatta International Convention Center kura ndera gwotereka wo renovation anga ni biraro ndikuragituika barabara ni gukorwo ciehinge kwa muthenya wa Monday September 4th kuma thaa 8 ginya hwaini Monday to Thursday kana ni gweteka kaundu ka Monday to Thursday September 6 na areas ile igakorwo ci affected imwe ni Harambee Avenue kuma kure mwena wa Parliament roundabout ginya Taiva Road Junction kwe mwena o ucio naguo to City Hall Junction Taiva Road Harambee Avenue Junction to City Hall Dewey Junction kuma City Hall ningi junction kugerera Holy Family Basilica roundabout Taiva Road Junction Parliament Road kuma kuria Harambee Avenue roundabout ginya City Hall gukina areas nyingi to kuratwika turatanya delegates 30,000 plus 30,000 international delegates gukina matura njega me ukihutahutangio mikawa kindu 58 na meko mebesha-ini designated to accommodate VIPs, delegates na participants. Mikawa mingi iria ikuhutio ni iria Mombasa Road, Waiyaki Way na Limuru Road na riu no andu mekorwo makionererio delegates aria angi megikorwo magigiikara Thika Road na Ngong Road koguo barabara icio ni gukorwo ciina muhinyano wa ngari parking spaces ya marked ni sunken parking near Kenyari hiyo ni miale Kenya yes Supreme Court Holy Family Basilica Charter Hall na makundu na kundu guo gukorwo kuri kuhinge na security yakorwo ijikirire makiria nukwari twiko horo wa ngendo cia matatu itikohutio so matatu welfare association ma confirm that the public service vehicles ni ukorwo igiruta wira uria kwagireire kuguo andu matikakigĩa na thina twakirwo tumenya kwina ageni no wega andu maikare moyi kwina ageni ne muthuri akinya haria gate-ini naugaga no nyengo thamare riu ri tugikare ta andu maragitanya ageni tuikare ta andu maratanya ageni kahinda gaka niko ona mundu wothe wiriciria ria biashara haha niho maundu maya megukorwo mari kwingi ao mekwenda gukorwo ta riu atinda kigomano-ini muthenya ni ukienda ukiona matura uria Nairobi hana this is the time andu makorwo meo ni ndamenya kindu gigwitwo aingĩ aria mendagia curious na maundu maria mangi Masai Market na maundu maria mangi gwa kahinda ni gaka ni njuni megukorwo me mbeca-ini muno imekwa me mbeca-ini na muno uhoro wigi security na security umenye ito nacio ni ciendaga guthararia thayo wa bururi riria kwina ageni ndona riu tungicogothwo international media na ngigarura kamera irorie Kenya na ni tukwenda muno gukinyira ministry ya the line ministry ya iharo cia ndege na thitima matigakirehe giconoko tutikona giconoko ta kiria turonire muthenya ungi twina ageni ati niguo muroka kurehe maundu haha andu marigagwo ni atia kurathii na mbere na ni gitio kinene muno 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 rikana guku ni kuo UNEP ikiri kuo ni gitio kinene muno muno na ni tutinda tukiririkania andu ati Nairobi is the third capital city of the world kwe New York kwe Geneva and then Nairobi Nairobi is the third capital city of the world koguo no nginagia ona ithu tuikare tui muthenya umuthi Jabaira ntuko tukeriria undu wigie ugima wa meciria
uga mwega wa meciria niguo tugukorwo tukiarĩrĩria ndagĩtarĩ Njagi Kumantha nĩwe twĩ nake Njagi Kumantha nĩwe twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukorwo tukiarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria no njĩnjũĩ tũtanakinya hau twambe tũthagumie twambe tũthagumie thimo 324 thimo 324 wathiĩ toro ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra ningĩ wakoma ndũrĩ ũragwo nĩ toro nĩ atĩ wathiĩ toro yes wathiĩ toro ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra ningĩ wakoma ndũrĩ ũragwo nĩ toro ndũrĩ ũragwo nĩ toro na nĩnjũĩ ndagĩtarĩ Kumantha nĩ agũtwĩra ũhoro wa kũrwo nĩ toro nĩ agũtũhe ũhoro wa kũrwo nĩ toro nĩ njũĩ nĩ agũtũhe ũhoro ũyũ haha kĩrĩkanĩro atĩ kĩrauga atĩ ningĩ wakoma wathiĩ toro ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra kũrĩ andũ na nĩthamu ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ agũtwĩra kũrĩ andũ makamigua atĩ nĩ maraitwo ũgũitwo ta maraitwo arĩa angĩ ningĩ nĩ ũkoraga mũndũ professor hĩndĩ professor arathekagia akanjĩra atĩ ũgakora mũndũ nĩ okĩra akambĩrĩria gũthiĩ na njĩra arĩ o toro ĩga nĩ ũguo mũndũ etoro akaumĩra akaigĩrĩra ndira cia ndĩ akambĩrĩria gũthiĩ we arĩa angĩ nao rĩ nĩ kũbogotha ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra atĩrĩrĩ itũmaga andũ mabogothe wĩ toro nĩwe kũbogotha na ũrĩa na malaria kũng'orota acha ti kũng'orota gwĩ kũng'orota nĩ no rĩu kwĩna mũndũ ũiguaga ta araria maũndũ mataranyitĩka wega no nĩ araria na iguĩka ta araria na thiomi na maita maingĩ ona mũndũ ũcio ndakoragwo akĩmenya kũrĩa arĩ ĩnĩ ndagĩtarĩ Kumantha karibu sana thank you ũrĩa wa mũndũ nĩo kuo he mũndũ wanjũririe nĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ wa mĩaka ĩrĩkũ ndĩramwĩra nĩ tũkamũria at discretion ya kuga kana kũrega rĩu rĩ mĩaka nĩ nayo na kwĩ research ĩkĩtwe ĩkonania ũngĩkorwo wĩna kaũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta kena bata karenda meciria makorwo magĩtũmĩka mũno ndĩko for example nĩ mũthuri wetagwa Musa wa kĩrĩkanĩro aena wĩra mũritũ mũno wa gũkombora ciana cia Isiraeli ciuma ũkomborĩ akinyia mĩaka 70 akĩrwo no akinyia bonus akĩthiĩ akĩũria Ngai waugire twakinya 70 nĩ bonus na nĩwambete wĩra wa gũkombora ciana cia Isiraeli ongererwo mĩaka 15 igĩũka 5 akĩrĩkia na agĩkinyia 8 no akomborete ciana cia Isiraeli rĩu ũngĩkorwo wĩna ũndũ wĩna bata Ngai nĩongagĩrĩra mũndũ mĩaka no ũrege gũkora ũkoneka wĩna wa mwanake nĩ mũndũ wĩna vinya wa kũruta wĩra yes koguo no wongerere kabinda gaku ga gũtũra ũgakora gwĩka ũndũ kena bata ũreka gagũteithia andũ no angĩkorwo nĩ gagwĩteithia Ngai ndae nawe no angĩkorwo nĩ gagũteithia andũ nĩ akuongagĩrĩra vinya na mĩaka no kuoneka ndũrakora na ndatatwĩre atĩrĩrĩ na research nĩ mbeke mũndũ meke research scientific research ya kuonania andũ arĩa makorwo mena kĩndũ kĩritũ ona kĩa maba stress no nĩ kĩndũ kĩna bata ũkora nĩ marakora ũraria ũhoro wa wĩra mũritũ wa gũtũmĩra gĩthũri kana gũtũmĩra meciria ndũkĩ kĩongo nĩkĩo kĩnyitĩte maũndũ mothe wĩ mĩaka 78 ũkorwo wĩ mĩako-inĩ kana nĩ gũcimba ũracimba kana nĩ handũ ũroka no ũkorwo nĩ ũraruta wĩra wa meciria tondũ rĩngĩ wĩna twana tũnini rĩngĩ wagĩre mũtumia wĩ mũkũrũ na twana tũtũ no mwaka ũthomithie ĩndĩ o nĩwĩthĩra wana vinya wa mwĩrĩ wĩnaguo kũruta wĩra nĩgetha ũthomithie ciana koguo meciria metũ no matũme tuongerere mĩaka yetũ na tũtũre gũkĩra arĩa matindaga matakũruta wĩra twĩna njenga tũbatiĩ kũritaya tũrĩa mĩaka abana mũtikaritaye mũthiĩ na mbere kũruta wĩra
wale mwana gutengera kiongo ni kiraruta wira meciria mutwe no raruta wira no miaka mukona kumukiria kira ko thirikari andu mabati kurita mena miaka 60 kune Kenya terune raia na mundu Australia akembira kwa andu maritaga na 70 years na no arikana njanji na vale mbere mathisa na 75 ni kwa maracenjire macokia 70 no ni makinyagia 75 yes tondu riu kahinda-ini kau na niguo more productive na nionete maundu maingi muno na ni aramenya uria areka na akoragwo ena bata muno bururi atongoria yetu kuringana na miturire yetu Mugikuyu Mwembu Mumiru twakoragwo twina marika maria makuru aria kuma 75 kuthie na iguru ni tao makoragwo marugamirite bururi kana mwiriga kuringana uria magirwe ni gutwarithia maundu tondu ringi ni monete maundu mengi ni maumire raini ya kurera ciana riu ni mabata kuruta wira wa kuroria bururi uria urathie na mbere yes riu tuge uria ukurite akiri gakora ikiruta wira mundu cia kora na bata na bururi na kuria gwitagwa ngambo metagwa senior citizens na ni mocagwo na kirathi kia iguru muno andu acia akuru ukona twana ringi tondu ndongirithwe goti utakira thukumana ni warutire wirerero wa munini ukanyitirwa ni thirikari wega na guku ni marageria no marava 2,000 no 2,000 gotie gutethia igitethia tuge ni twagirire gukororagia senior citizen na tumaige vale iguru na tumamenyerere to nio matumite tukinya varia tukinyite kavinda gaka kwina kaundu ndagitari pole twana twambiria kwacia tutuothe tuyathuri riu athuri no mwaga makaria ndeto ni tukwanjiriirie no ekaga ni kwaria horo wa senior citizen yes tugika research itu twina ihura turacokire gukora andu aya akuru nio mena mirimu ya meciria muno yes ona gukira riu kurathie mbeu njithi then haga ukaya mege tagate-ini no aria kuru tondu ogo ni mami mucie no ena kagombe gake hau na tumaundu turia tungi tumuonaga kindu mweri rita rimwe ithi no mbeca tutumaa na mpesa muthee no mbeca tumuikagiria na mpesa ugakora andu aya ona ni maranyanyacwo nginya ni aruti a wira aria tumaigeire waikora andu aya mena ihoru inene muno very lonely na magakinya handu makarigwo ni ndakigeire ciana no andu akwa meko hana hote tondu na turerwo mirimu ya meciria ni ramahura muno especially depression hemwe uratwandikiire aratwira nyina akirire na riu ndaragia it's been 3 years nyina ndari atumuka kiugo ona kimonokeria rucini rumwe na agikira hahatia ndagitari kindu kia mbere no ambuge miturire yetu ni cenjetie tondu varia kabere ona andu aria akuru mena wira wao gwakoragwo kwina tucucu na tucukururu turi o kuu mucii riu ana ri mukuru aina twana twakuonia uria twagirwe ni gukura na twagutara riu ni makoragwo mena wira ucio wa gutara ciana nacio ciana ni ciakoragwo ina gitio gia aciari na gia andu aria akuru makaigua ni meganirite matuko mama tondu tuge mavataro mandu ni mengivire muno mwakora mwena ku gicaki andu mararoria ka mugunda karia ka muthuri ucio turenda tutigire tondu ndararima no atigire kurima no ko keugwa ringi savea ni etirwe ka mugunda nikaga gaturwo na ndauritwe rutha na ni mugunda ni wake tuge riu ni twagirwe no kuvandu acia kuruitio na tumenye nio matumire tukanthino tumaige na njira iria yagirire uguo agwetwo bora gucera ugekara ukathii ukona muthuri avana atia akorwo ni arathinwa ni muruti wa wira ukamenya uria ukuthondeka tondu keringi ndangivota kwara mundu ucio tuge kumenyererwo ni kuo twagirwo ni kumamenyerera ndeino cingi ta iria imbere andu aria akuru makoragwo makiritwe micii yao iria mekaraga na kwe andu a kumamenyerera koguo ni mamenyagirirwa tondu ni takwa matikoragwo mai kwao ni micii yakitwe andu aria akuru makamenyererwa no tue tutumagira ciana cietu
tutiakaga mĩciĩ andũ arĩa akũrũ ũgakora kathuri kengĩ karika rĩaku bau mwarangagie ũkona ndwĩna ihoru no rĩu gũkũ tũmarekagĩrĩria ũguo no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmamenyerera yes tuge rĩu thĩ cia ng'ambo nĩ mathondekire ũrĩa makamenyagĩra andũ arĩa akũrũ makamathondekera mũciĩ macemanagie na andũ a rika rĩao makarangagia na makeganĩra no tuĩ tũtiakinyu bau ona ndikwenda tũkinye bo tondũ tuĩ kũringana na mĩtũrĩre yetũ andũ arĩa akũrũ no andũ aku ciana nĩ andũ aku ĩtagwo extended family tũtiugaga atĩ we nĩ mũciĩ wakwa tũkenariganĩrwo nĩ mũrũ wa nyũkwe ciana ciaku kana nĩ aciari aku twagĩrĩirwo nĩ gwĩkara twĩ nyũmba ĩmwe ta ĩndĩ aĩndĩ mekaraga vamwe arĩa akũrũ arĩa nini ũkethira nĩ maratethania no mbĩtĩgie stress mwena wa ĩndĩ nĩ akorwo ĩ nini gũkĩra mwena wetu tondũ nĩ mekaraga vamwe mũno no ngĩthiũrũka ta Nairobi nginya ona Dar es Salaam njengari ndunaga gathuri gakũrũ kamohĩndĩ kana mũtumia mũkũrũ mohĩndĩ nĩ ũmonaga mationekaga mũno to makoragwo baigĩtwo nako ndũkĩmekaraga vamwe nyũmba nĩ ĩmwe wenda kũvikania wagĩa mũtumia ũkũvikanĩrio wako ndũkĩona rĩu mũndũ ũrĩa mũkũrũ aina company aina andũ a gwĩkarania nao twana tuge bau tuothe kũu nĩ magitagĩra andũ ao mũno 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 kũrĩa rũraya nyonaga mũndũ akũra kwĩ mĩciĩ ya andũ akũrũ nĩo rĩu acio matwaraga mĩciĩ andũ arĩa akũrũ nĩguo mahote rĩu gũtungatwo no nĩ mamenyere ĩto nĩ atuĩkire rĩu nĩ ta mũtũrĩre wao kaja wakorwo gĩtwara mũciĩ wa andũ arĩa akũrũ ũgakoraga tũthuri rika rĩaku kũu tongia rika rĩaku na nĩ ũthiaga kũmona ona ũkarega kũmona ndũkwĩru kwĩ andũ a kũmamenyerera nĩ kwandĩkĩtwo andũ ona andũ taya wĩgucaga mũno makĩthiĩ Amerika kuma Kenya arĩa aingĩ mũno marutaga wĩra mĩciĩ ya andũ acio akũrũ amwe marutaga wĩra thibitarĩ kũmenyerera andũ arĩa arwaru acio angĩ maĩ mĩciĩ andũ arĩa akũrũ nĩguo monaga wĩra na nĩkuo gucaga ũkathiĩ Amerika wĩra ndũngĩaga tondũ kuu mũno nĩkuo andũ a Kenya makoraga makĩruta wĩra yes rĩu nao mena tũbeca koguo nĩ mabataga kũrĩva mũruti wa wĩra nake akĩmenyerera andũ aya arwara agĩtwarwo thibitarĩ agĩcokua tuge tũtiakinyu bau na tũngĩkinya bo no ũndũ mwega yes na ndiũka ona ngandũ nakorwo wageithia andũ tũngire twambĩrĩrĩtie kwaria reke nĩ makethie athikĩrĩria na aroria Inooro TV nĩ namũkethia muothe na namũkethia na Kiembu nĩ murie mwĩyaro no nĩ ũndũ ũmwe na kũria mwega tondũ ngũrani nĩ nini mũno ya Kiembu na Gĩkũũ koguo twaragia ruganĩte ĩmwe ĩkanjĩra atĩrĩrĩ tondũ twakorwo arĩ mũthuri Mwembu rĩ angĩenda kũhikia Mũmeru kana Mũgĩkũyũ kana Mũkĩrĩnyaga rĩ nĩhakoragwo na thĩna gũtirĩ thĩna ĩkoragwo ĩvo tondũ tuge nĩ ta kwa tũkoragwo tũkubanĩrĩrĩtie mũno na mabataro metũ kana kwerewana ũrĩa maũndũ tũtwarithagia nĩ tũkoragwo tũkubanĩrĩrĩtie mũno koguo ũngĩona mũndũ akĩona thĩna tondũ rĩngĩ no avikia Mũembu kana Mũgĩkũũ tondũ atĩ nĩ Mũgĩkũũ kana nĩ Mũmeru nĩ mũndũ ũcio wavikia nĩke mataranyitanĩra tondũ to mwaka andũ manyitanĩre kwĩ andũ arĩa manyitanagĩra na kwĩ arĩa matanyitanagĩra niĩ mũtumia wakwa nĩ Mũgĩkũũ na nyumĩte Embu na tũtũrĩte nake tũtianavĩtania maũndũ mothe mathiĩcaga sawa tũkũra tũgũkĩra ũcio rĩ ahaikirie Mũembu akenda kuga atĩ ũcio ti Mũgĩkũyũ kũna ĩno bacio rĩ kwendaga tu thogotha nini ngũrani nĩ character kana mũndũ ũcio ũrĩa onaga maũndũ wahota kũgũra mũndũ mũtakwĩguithania wana wĩ Mũgĩkũũ no ũgũre Mũgĩkũũ ĩngĩ rĩu mũikaranĩtie mũtiratwarithania wega hana ũndũ kwaigua makiuga na Kĩthũngũ relationship ĩyo nĩ toxic nĩ ta kwera areta thĩna na nĩkuo gucaga andũ nĩ makinya vandũ nĩ magatigana na makenũka ona divorce kana gũtigana mwena wa Kiambu wane wĩ igũrũ mũno
ona okorwo thikitie mukiambu na mukiambu ugitikiria andu ni matigana. Thank you. Tuwe ne character ya mundu kuringana na uria umbiritwe na uria wocaga maundu ringi mwata kuria kunyitanira na mundu ucio no tikuga ati ni mwembu kana mumiru mugeku hapana. Yes. Thank you. Tukwaba tugukurikania hani twaritie jenga hindi iyo wengi maundu tugite oroge mental disorder. Tukiaria horo igi matu no gukuhithia tugukuhithia tukiuga horo igi clinical depression, anxiety disorder, bipolar disorder, ni mariko dementia, attention deficit hyperactivity disorder. Tukiaria maundu macio tukiaria horo igi autism na post traumatic stress disorder. Heka undu wa gweta na twagile na giathi nawe na jenga. Yes. Toxicity. Yes. Tuko jenga. Yes. Na wagweta atiriri divorce kana separation irehwo ni toxicity. Tono mutire gwithania ti ratio kana mutira nyitanira ti ratio na hihi on riu ritatutamba udefinire mundu ura tuigwa atiriri ria turauga either environment kana ndugu ni toxic ni ndu iyo ria turauga toxicity ni kikiu na giko na ta ndagitari ukiringithania horo cio na meciria riu kindu kia mbere no ambuge gutie mundu ringagirirua kuvikia kana gutumwa rata na ingi tuge akorwa ni mundu murume mutumia ukoragwo withuririte ukaroria ukona ni mwe gwithania ni kwamura ukorota wana mwata kuthondeka uviki mwega muno akorwa ni mutumia nguere ekirite yumite kuraca muno ni uria mwena wendo kuraca ni kuraihu na ndi no mwena wendo piu na mukegwithania mwambiriria guturania vamwe ni gukinyega vandu kona ringi ni gwacenjia no gucenjia tondu ringi no kora kwi andu matonya gatagati mambiria kuleta mucene kana ndeto itaiciama tu uria andu mekaranitie ni gukinyega vandu kona gwika undu weka katuma mundu ingi na kiarege kuiganira no gukoragwa tithina atu wenyu ni kaundu gauka katuma murega kwigwithania riu ndingiuga ati ni uria umbitwe tuge ni mwikarire yenyu kwitu maundu ureka utarakenia mundu uria wingi akorwa ringi ni mundu murume no akorwa ni aranywa njovi muno no aranywa njovi ugatuika ringi nduraroria muci uria wagirire tuwe atumia wanao makoragwa ringi ni mathiire na guku ikurupu ri muno na makariganirwa ni muci ukariganirwa wi muthuri ukona riu maundu maria uraruta na guku na kamuthuri ndareganira kwi vandu makinyaga ukona ringi ni vagire rata kwi mundu wingi oka gatagati necio muno ni ikoragwo ikirete thina varatuika ni vagia mundu wingi uratoithanyire ukorwe uroretie mwena uria mwarikanire kuroneka ta kwi mundu wingi urenda gutonyerera vau nivo muno vagicaga ngucanio ikinyaga vandu kwethira ni tuikire ni toxic ati mundu uyu mutire gwithania tuli wata korwo gika undu u nake arakuroria suspicion akona takwa wina kaundu renda gwika mugatuika mutirana communication igatuika ndirathie na mbere no uria njue ni ati gutie mundu utavitagia wana gutie mundu tuaga ati ni perfect no ndeto itumagwa na miario wane okwigwe toxic mungi karande wega mwarie mwina mundu kumuonia uria mukunyitanira ni kaundu gaukaga kathira wana kangi korwa ringi ni kaundu gatonyire muno gatwikire ru ni ta kwarwarire murimu ati ndurenda kuona mundu uyu ukimwona uguo no rwarire no kinyaga vandu kona mwe no wende ndagitari wana to mugakora ni ndagitari wa kuthondeka twambagiria level ya counselor mundu ngibata kumwariria kumutara nigetha munyitanire ndeto riu ava vakurega kwaraniria no avo ni ngiuga vatikora vena utheri riu koguo program iyo ni anyua kimuri twagirwa ni kumurikaga tondu varia thina uri na andu mangione utheri na mabataga gucokanirira tona mwira makivikania makinyitanira ni mendanite muno wanike ukirikanio kiuga ungiona manyitanite
ndugamatigithanie tondu gwi kiria gitumite manyitane makoragwo mendanite riu tuge interference kana gwi kindu kiumaga na guku nja gikathukia muturire ucio yes tutindaga ithuĩ gũkũ wabici tũkire tene tũgũikara twĩna reporters aitũ twĩna andũ matiganĩte mararuta wĩra koguo ũrakora mũndũ aingĩrire thinacara shift yake tarĩu amaingĩrire thaa 10:30 cia rũcinĩ shift yake ĩrĩthira thaa 8 thaa 9 mũndũ ũcio pretty much gũkũ nĩ kuo mũciĩ mathaa make marĩa maingĩ araikara gũkũ ta twĩre rĩrĩa kũrĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo toxic environment ĩgũcenjia atĩa mwĩcirĩrie ya andũ ĩkũrehe atĩa mĩrimũ ya meciria rĩrĩa wĩna a toxic environment atĩ arĩa mũraikarania nao arĩa mũrarutithania nao wĩra arĩa mũraranĩria nao arĩa mũrakuruhana nao o mũthenya mena toxic energy atĩ nĩ mũndũ ũrĩruta kĩũndũ waigua kĩũndũ kĩrĩa akwĩra ũkamaka waigua kĩũndũ kĩrĩa atemania metha igũrũ ũkarigwo kana ũtũrĩ o hamwe nake toxic energy ĩno rĩ na toxicity ĩno rĩ ĩrĩcoka atĩa ĩnyite ĩrehere andũ mĩrimũ ĩno ya meciria o aya mararuta wĩra gũkũ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ gũti wĩra mũbũthũ wĩra guothe nĩ mũritũ ona kono ũkĩrĩbwo kamũcara kau gaku ũkenyotoka no ũkarutĩrĩte wĩra ndũngĩrĩbwo ũtarutĩte wĩra mũndũ akoragwo arutĩte wĩra rĩu tuge hĩndĩ ya wĩra mũndũ nĩ akoragwo ena kĩndũ ta mĩnoga kũringana na mathaa marĩa ũraruta wĩra ona kwĩ mathaa marĩa tugaga wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kũbĩtũkia mathaa 8 mathaa 8 nĩ meganu ũkabĩtũkia mathaa 8 no werutithia wĩra makĩria rĩu na rĩrĩa wĩ wĩra rĩ tũkoragwo tũkĩroria wororetie wĩra no kũngĩtuĩka kwĩ ũndũ wĩingĩ ũraũka ũgakũgiria ũruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio nĩ ta kwawengitha wongerereka na no gũkĩria binya tondũ ndũrabata gũkindĩrĩria meciria maku wĩra rĩ gwĩ kĩndũ gĩkĩ kĩraũka na gũkũ kamba gũtiganĩria ukona rua na wĩra waku rĩngĩ ndũnathi ũrĩa kwagĩrĩire na wĩra waku areka kũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire wĩna ũrĩa ũkũrũgamĩrĩrĩte supervisor na nĩ araroria rekondi yaku akona wĩra ndũrathiĩ wega rĩngĩ no andĩkĩrwo kamarũa you are underperforming ũguo ũraruta wĩra memo kamemo kamemo nika ndũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta na nĩkĩo tugaga rĩu ndeto personal kana cia mũciĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtiga wĩra-rĩ twĩtige mũciĩ tutikairete wĩra-rĩ koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkora kĩndũ kĩa mbere akorwo nĩ wĩra-rĩ rĩera rĩu rĩthondekwo atĩ andũ acio nĩ mararuta wĩra matakũthĩnania wenyewe tondũ okorwo wĩna boss agĩkwĩra wĩka ũũ mbere ũthiria ũkĩrwa thiĩ wĩke ũũ ũkĩroria mũndũ ũcio ana nĩ atuĩka ndaneganĩra kana ndanakena nĩ ũguo kũrathiĩ na mbere koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩroria atĩ aruti a wĩra nĩ maruta wĩra o matakũthĩnania nĩgetha wĩ wĩra-rĩ ũkorwo nĩ ũraruta wĩra waku ũtakũthĩnua na mbatu nakuo mũciĩ nĩ bandũ ba kũnogoka watinda ũkĩruta wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ mũciĩ ũkanogoke no kwĩ nĩ ũngĩthiĩ mũciĩ ũkethera kũu wakinya mũciĩ gũtirekarĩka ona kwĩ athuri maugaga ndikwenda gũkinya mũciĩ tene ona ũrĩa ũratwandĩkĩire last week menda kũbĩtũkĩrĩra bandũ makunde kamwe twĩrĩ mathaa makĩthira agĩkinya kũrĩa nĩ koma tondũ wakinya bau rĩngĩ twana twĩ bau nĩ twakũrũgĩra nyina nake mũtireguithania rĩu mũciĩ ũgatuĩka nĩ kũgĩre thĩna na gũkĩra wĩra-rĩ ona kwĩ andũ ma wĩra-rĩ makoragwo kuu nĩmeganĩrĩte no wakinya mũciĩ ũgakora wĩna thĩna gũkĩra wĩra-rĩ mũndũ ta ũcio environment iyo ti njega ona athũngũ nĩ maugaga east or west home is the best nduagĩrwo nĩ gũkorwo wĩ mũciĩ nĩ kwora ũreganĩra kana ũkanogoka binya ũrĩa ũrarutĩte those energies igacoka nĩgetha mwĩrĩ ũgĩe binya na ũngĩkorwo mũciĩ nĩ kũgĩre thĩna ũkĩra wĩra-rĩ
kana wira ithenya kuruta wira nakuo ni thina mundu ucio ni akinyaga vandu ugatuika no cio no amukiria vinya ugakinya vandu mwero waku ugatuika ni takwa wakandwa indi ya mbere mundu ni omagiriria aina ma stress ni aradituvirwa ni wira mundu rawe stress yakora kigwa vira murito na stress ni kinyaga vandu ikongerereka ukona rua ni ambiria kugiria uruta wira indi teo tukora tukumenta anxiety no thina anxiety disorder yes ni kinyaga vandu stress tondu nduravota gusolve the problem ukarigwa ni wikatia ugatuika ta mundu atuika confused no kagia wasiwasi wanovorwa kwamura ndeto decision making nduravota kwamura na mito na mituki riu ugakinya vandu kona ni takwe karata mundu taravota kuruta mwira make ma kawaida ne kathie na mbere itakuthira kavinda karasa ni no kinya kindu gitagwa burnout burnout ni takwa ruare mwane kuruta wira rugukene karoguo tuguti uraruta wira no areka kuruta wira thina ru niyo tumarwa memo iguka faida ya gwega no guo nduraruta we niki gutuma ngureva mushara urutite wira uriku nigetha urivwa mushara riu ukiambiria kugia thina wingi kumena gucokaniria ni ukamenya gucokaniria burnout ucio ni mundu murwaru na burnout re ati ne causaga accidents uko na burnout no burnout mundu burnout ni ke ni kuremwa ni kuruta wira no wathira vinya guo guothe mwiri mwiri no warugama mwiri no warugama burnout ni kindu ta kurugama yes no gukumbere nda anxieties koguo mane mo macungiriro mane mo maumirira ma burnout ni mwisho wa uhoro no mbere ni mwisho urakinya burnout no atuika frustrated nduraruta wira wana no nduragutio ndurenda na no kinya vandu akorwa no ukinona no avuto wira no ari akaramu na ndio na ukiongo gikena ruga hindo ururagia depression burnout ni depression ndio wena burnout mwiri ndio na vinya gutio ndurenda gwika wira ndurathiri is a form of depression nitako kinyite vandu va depression yes na ruka thina depression niyo no kinye vandu geciria thino no amaka uthire ni ugukinya vandu geciria ringi no cero kamba wicurie kana unywe ndawa ume thino na mwethenyira ukinya vu ni kiongo kiretaga thina meciria makaruga ukethira ru ndweva mwena andu ni mutiganire na andu yes tatwira terere tauta tugithoma ri kuri mwarimu njengo ngia kuhurire na muno ni atumia ni twena guku thi home science yes turithomithio ni atumia ndio wengi no akoraga ringi mutumia ucio ahikitio tu no mwarimu oko riu ringi mugeka kahitia kawa no ni oiheo uri ihitagia ukona mwarimu ucio kurigana uria tuhura ri ai ni atuhuranga makeria kuringa makeria displace the creation tatwire now oni mwarimu uroka kuhura ciana tondu mahitanitie ringi na murume kamuru wake tondu noko aina toxic relationship mucie kana maraharana riu ri ndenda uturingithanie kolini ya maundu ma ucio ni oka kuri ciana arahura very weak then uguo njengaroria toxicity ringi mundu ena maybe a dysfunctional family kana ari na haro ciake we mwene akarehe maundu macio toxicity wira-ini okay kana kwina kihiko kina a lot of toxicity no arora maundu ri ndenda gutuika mundu wi mwisho muno extreme warora ukona atiriri guticenjia mundu nabatie ku opt exit ni hari kinyogete kaba tutikana na mundu uyu wakone wira ni kabandige tondu maundu matigicenjia wakone cukuru no ko murimu ari ukaga marwa na murume agatuhura ri ni kabanga aga kabathame tondu hiyo na wariririo na ta hendi kana gutiracenjia hi matiro na mahitia kana wira-ini kana kanitha-ini niri mundu ariuga atiriri tondu ndona maundu ma matigucenjia ri ni ngwehera riu tuge kwehera
nä kuga nä wacindwa kana nä waremwa kå rå nga thä na å cio å koragwo wä vau na nä ingiuga å boro wa kwehera kana gå tigana kwendaga ä kå re nä ko kaå ndå ka mwisho å geretie maå ndå mothe ona kä thå ngå maugaga leave no stone unturned iyo ngä kuä ra gatagatä tå gerie kinyagia mwisho tondå gå tigana ĩyo ndĩkoragwa ĩ njĩra ya kũthiria thĩna tondũ nĩ getha mũnyitane mwae na kĩrĩa gĩatũmĩte mũnyitane rĩrĩa mwatigana muoroto waku nĩ waũtiganĩria na ndũrarĩ na muoroto wĩngĩ koguo thĩna iria icokaga kuma gũka mwatigana kwa wĩngĩ ikoragwa ciĩ nyingĩ gũkĩra iria mũrarĩ nacio koguo nĩ ngiuga kĩndũ kĩa mbere enyewe mũgerie kwaranĩria anda kwĩ ndũ mwakoragwo mwena kĩprogramu ya kwereke twaranĩrie tũgerie kwaranĩria kwendana na kwaria nĩ kwendana mwaremwa nĩ kwaranĩria mũrete mũndũ vau gatagatĩ amũthikĩrĩrie na mũrete mũndũ wĩci kwĩganania maũndũ tondũ kwĩ andũ mũngĩreta magakorwo na mena yo displaced aggression ata gũkorwo vau nĩ amena ũmwe na gũtirĩ gĩtũmi kĩa amũmene mũndũ ũngĩbata kwa kwĩganania maũndũ icio ingĩrema nĩrĩo tũthiĩcaga stage ĩno ĩngĩ kana no tuone mũndũ ũthomerete wĩra ũcio wa kwarĩria andũ rĩu mũngĩnyita professional mũndũ kũmenya wĩra wake mũno mũno thĩna no kuoneka na wĩra ũcio nĩ gũkũrũngwa rĩu nĩ ingiuga tũgerie mũno ũrĩa tũngĩnyitanĩra na to solve problem ithenya rĩa gũtigana na rĩngĩ twatuĩka nĩ tũgũtigana twambe twĩcirie ava tũratũraga vamwe gwĩ kĩndũ twarutaga wĩra vamwe twĩna gakambuni twathondekete vamwe twĩna ciana angĩkorwo nĩ mũthuri na mũtumia na ciana ino nĩ irenda ũcio no ũrenda nyina na nĩ marenda ethe rĩrĩa twatigana matigwo atĩa koguo maũndũ marĩa tũgwĩka tũtigatuĩke nĩ tweyenda atĩ wĩke ũrĩa ũkũigua gĩgũkenia kwĩ maũndũ mengĩ mũno twĩkaga nũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩngĩ andũ marakĩga co-parenting nĩ wĩiguĩte kiugo kĩu nĩ mbiguĩte makauga atĩrĩ nĩ ithuĩ twaremanwo no mwana rĩ tũtikũmwĩma ũithe kana ũnyina no tondũ twaremanwo rĩ tũiguane tũtekũrũa tũbehave ta andũ agima andũ nĩ mageragia na kwĩ ciana ikũrĩrĩte mũciĩ ta ũcio ũkaucaga rĩngĩ tondũ nĩ kanini gakoragwo kena nyina no nĩ gacoka rĩngĩ gakathiĩ gagacera kwethe gakathiria weekend akorwo nĩ gũcoka cukuru gagacoka kũrĩa kathomagĩra gagatuĩka nĩ kanyita ũreri wethe na wa nyina noyo nĩ ingiuga nĩ plan B tio plan A ithe ae vau na nyina ae vau na kone ũrĩa ithe arekara na nyina nake gakorwo nĩ kerĩtu kone ũrĩa nyina arekara na ithe nĩgetha ona kũ rĩrĩa gagakũra tondũ gakagĩa mũciĩ gakorwo nĩ kamenye mũndũ mũrũme na mũtumia mekaraga atĩa no rĩrĩa mekarĩte mwanya wanako nĩ gakũra geci mũtumia ekaraga mwanya na mũndũ mũrũme ekaraga imwe katikagĩa mũciĩ rĩu wagĩrĩru wa ciana cietũ waitũme tũmĩrĩrie ĩyo gwĩta toxicity ũngĩũmĩrĩrio ngiuga tũtiũmbĩte ũndũ ũmwe ũyũ onaga maũndũ na njĩra ĩno niĩ monaga na njĩra ĩno no twĩna kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩ vamwe tũmanĩrĩrie tũmĩrĩrie ũcio nĩ tũmwĩcie tũtũraga nake wana ũcio nĩ mbica avana ũndũ fulani twamwaka mwĩguithanie no ũcio waria ũhoro wa mũciĩ mawĩra-inĩ no uge atĩ nĩ ũkũũmĩrĩria na nĩ nginyuothe mwandĩkĩtwo rĩu wĩra rĩrĩ wanakuo kwĩna kaũndũ wanakuo kĩthũngũ kiugaga atĩ the boss is always right wanaigua kau
ucio kwandikite kiugo authority ni twagirwo na kurumiria authority to nigetha wira urutike guti undu ungithie ukiraga uria ukwandikite uria kwagirwo ni gutwarithiwa no ako mwaka twere tuge command structure uria iguru aga command uria wi bauthi no ucio cio ende na kiaga command uria wende yake riu iyo ni important tumenye our job description no muno tuge mawira maria mengi ni makoragwo mena tuge rights kana haki cia mundu unaandikitwo wina right yaku kwi baria boss yaku atagirirwo ni kubituka kwi mihaka na nikyo kwina mipaka kwi bono ngithie mipaka kinya gukagera twitaga industry action no muthie kwaripa wana kwina magoti maroragia ng'ania abitiritwe na njira iriku riu tuge kwina kiria twitaga guidelines cia kwaraniwe boss wagirwo ni kuroria andu aku na njira fulani riu ungikora mundu ucio ndanauma kiwango kiu kia baria mundu agirwo ni kunyita indio mundu ni mageragia gwikarania no kwi bandu ndeto ingi kinyoko na gutiere wira ucio ni ciarema wira ucio ni ciarema no ni ngiugwa na wira ikarema tutuikete andu augi ndukauma wira ri utakumenya kuria uthie ikura mundu arakaraga utukaigwa mundu ni resign icio nicio niraga iyo ni ndani itagwa ngata very flip kurakaro kinokiriria njero kinathie na nduramenya kuria uthie mundu ni aumagiriria nigetha avange safety net fere kuga there's a plan exit strategy wata kuona baba na urito uraruta wira na ruo rwenge muno uge ni kanduta wira ngisevaga tubesa tutu nigetha rira ngatua kuma ngaigira kawira kana wana wige kawira we wa wira ukirikia kuma ukore no ramenya wira ucio ukuthie kuruta moyo ndona gwa ni ithao no mwaka tuthi riu no umiririe vandu kinonaga final rito na kwina kanyamu urona nako kanyamu kau gatumire wega ririo gakinya kuga ciegana ni ciegana no uramenya kuria uthie kuria ukaroka no ndukaumia uguo ati no arakara no ikia riu hapana ati oya iwira ucio wanyu wathie kuri ndeke mwe tuikirie Simon, thank you very much. Nedrona aruga the young generation in the workforce does not work well under pressure at workplace, hence the work drugs, you know. Matihota akuruta wira taithe ugo jaba wira aruga twarigagwo tabira ni urahota gwitiria na kuruta wira na mituki generation ino iku ndagitari ndirahota kuruta wira under pressure matiahota ati wamwira ni ndenda deadline ino thaici matiahota kuruta wira uguo. Then again ni ndona ciuria nyingi muno uyu arauga please address the issue of bipolar. Please address the issue of bipolar. I think my wife has bipolar. One morning she is very, very pleasant. By afternoon, she's not the same person we were having discussions with in the morning. Good morning, Kimure. Please, Jolene Dagitari, odo wegi johi, kanane ere haga mirimo ya mesiria. Muthuri wakwa ni muhoreri muno. No rege agenywa na kadeka haha in brackets. Rege agenywa so kakadeka spirits. Gwesi ageriga mwaki. He becomes very violent, and anything can cause him to become very angry. What do we do? Does alcohol cause mental illness? Netoko tukisokia shurisi naige nyige kadho nyige muno na baito SMS ni igire inya twina dagitari kumantha thini wa studio twenda ukoro tukiaririria maundu maya na mangi maingi koguo aria na ithwe ni tuikeria soke kaida gatari kunene.
It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Muthenya wa gatano tariki 1 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nikionaria na mehehu renda ukwira atiriri ona we guku wira-ini ndukariganirwo ati wi muruto please find a balance. Alafu mundu uria arokaga hau agatucinana kinyamu kihana mabati kiratathi uguo niki maratucinaga maitho iyo itagwo reflector. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbuki nduthi iri yageire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bũrũri na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie nayo na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara. Riu no wigwatire skiza ya rwimbo rweru ungihinya *860*291# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Utigane na ndego wewe uratuthukiria maica nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra rich kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkwo. Asante sana ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ ndona andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ ni Wanjesh. Asante sana Kaida Njero, thank you very much ni ũndũ wa gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Rahab Kavita, asante sana, really do appreciate na ni ũndũ wa SMS yanyu. Jabaina tũgĩthiĩ na mbere tuma harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo toxic environment na mũno mũno mawĩra-inĩ. Rĩu tũkaingĩra mawĩra-inĩ ona tũgĩũkaga gũcokia ciũria cingĩ Jabaina. Nĩ ta wa insist ati
we mwene umirerie ati ndugatige wira na marakara to niwe ukuhera uguo niguo tondu endi cionthe ni tukoragwa ringi ni twakorwa kwi vandu tukinyite na maundu matirathie wega na tukageria pio tukona maundu mama matige katia matikagira no tuaga mundu ndakaume frying pan tungimita atia tuga rugio utonya mwakini ruria ruracamura maguta no ume rugio ukinagwa mwaki mwaki-ri hau nduneguna tondu auma rugio wagwa mwaki-ini riu ningiuga mundu angiona muturire ucio ni murito no amakugia muvango ati nauma guku ngathie gutura atia na no votire kwivanga wivau uri tondu gwika mushara kari urona kwiva indo uri urona nigetha uvote kwivanga uri ukuthii undu uria wingi koguo ende ciothe twiciragie uvoro wa kwagiria muturire wetu tikuga ati ni kwavitanania rekendi apana urenda kuma va uthie vandu vega gukira varia urari mbere indio ni tukuga ni sasawa tondu ni kwa urathie mbere na maendeleo wauma guku kwina thina wathie kundu kuvata gwikara utaena thina koguo no mwaka tuvange wega tukiuma varia turari tutigae kuthie uguo na marakara tutena mivango no mwaka turaririe ndeto icio muthenya umwe wakairwa tugiciragia nigetha varia tukathie tukauga ni nanogoka no tikwa na uma thina uyu thie thina wingi vaundu neguna ucio ni kuruta wira witaga wa ngune wauma vathina rwacoka thie thina wi guti wira urutite tatwira tene tukoraga ringi ona ta borithi ukaigua muborithi nioya mucinga na oraga nene yake gwatuika hiyo gakora ni hatika iria kwetwo kigarara thiini wa wira ni kuri tests mwikaga andu kiwira-ini kwa muhiano kana borithi kana ta guku kana kuria kungi kugeria kurora ugima mwega wa meciria tondu aikorwo ringi we munene wa andu na wina thina wa meciria indu kuona ni ukunyamaria andu aingi kana we kofuru kana uri munene njangano uyu andu uhoro wa borithi kana cietagwo company kana wakonta mbiraru gwakorwo arugamire gikundi kina kia mbiraru no ena thina wa meciria niko structures ibatie gukorwo ihana atia ati niguo kungikirorwo mundu either mundu ucio agithondekwo tondu hihi ni kunyamaria ria angi muno kana hihi na wayagira o gatagati-ini kao nao ni arwaru nao no maramucokotha ni kuri njira hihi management ibatie gukorwo ikioya cia kuroraga wega kana ugima mwega wa meciria uguo uria ni undu wina bata muno tondu gwi kindu twitaga aptitude test yani wagiriru waku kana uvoti waku na wira uria urenda kuruta kana wenda ucio na kana ukeganira ni wira ucio tondu angikorwa ni mundu ta urenda kuruta wira wa nurse nurenda korwo ina ngoro iyo ya kumenyerera mundu ae murwaru itondu ni wira urutite na ni wira wendete angikorwa ni kindu ta police urenda umenye kundu guku ni kundu ngakoragwo nina mucinga no atwirwo ni mikora na ina mucinga na vandu nguvata kurwa mbara tondu nwendaga wira ucio wa gutwarithia maundu ria magirire no ruo atakuroria ta indiria tugwika interview ya police tutiraroria mundu kana ina kathakame kau gagutumikira andu tondu metagwo watumici kwa wote andu ringi mathiecaga borithi tondu ni arenda ringi mbeca ndae na wira na wira uria wonekana wa borithi no wa borithi wana kwi makinyaga kuma ugiti nie nenda kuthie nduike borithi wa traffic etha guku njira unganagie no kuya mbeca no mwira mikora ni ukire muthie mukarwe nao ucio tiguo mubango wa
ti mundu wa kurwa mbara ndae na ntakame ya kurwa mbara na kwi andu makoragwa ni mendete wira ucio wanakorwa ni ame mundu ni aramenya thiete ame kugitira bururi wetu na tugakora twina nthu na tukarwa na nwangue kana nwandathwe mbere ya ndatha mundu uria we riu ni turenda tuthime mundu uria aramenya wira ucio athiete kuruta mogwati ni mariku na mangioka no evariritie kurwa na mogwati mau kana kumiriria ku ni ko mundu athimagwo kiingana wira uyu thiete kuruta ri no kwagirire kuringana na mumbira waku no ru no ndo amawira kwaga tanu ne wira makiuga ma youth bao mbithi milioni 5 itie na wira na renge maina ndingiri amwe maina diploma amwe ne mathiete ingino courses cia mawira ma moko technician technologist no ketera matie na wira ruka wira karia koneka mundu akarugira no ndakauga tira ringana na wira uria umbire waku kana ira twitaga passion iyo ndu uria ukenagio kiruta wira wana uraruta wira tete ati no ndo no rarihwo mbeca uraruta wira tondu no uregwo gikenerera wira ucio riu bau ni twagirwo ni kuroria muno tutikekire mundu to ni arenda wira turorie mundu uria wagirirwe ni wira fulani na tugeka uguo no atunyivie case icio kwigua mupolithi tondu ena mushinga na ni atuikire frustrated tondu uria endaga tiguaro tathikiriria kiuria kiha ndagitari morning gentlemen, my husband is a policeman. He started taking alcohol recently, stopped his responsibilities. We have 2 kids. Hii pombe inamsumbua ama akona burnout. Naona kama akona depression. Please help. Vau ningutethia kiugo alcohol kana njovi kunywa na wingi nitagwo alcoholism mwena wa arume ikoragwa depression arume aria engi makunywa njovi makiria irera kuwa kupindukia makoragwa maina depression theini riu kunywa njovi makora makinywa nigetha meriganirie mathina maria maina mo kana megue maina gikeno riu makoragwa maina depression makathie kunywa njovi riu nayo njovi uranywa ndithiragia depression no ni itumaga ringi mundu atuika no ambara ni tondu mbere ri utanywite no kubata kwigitira tugaga inhibition gwika undu uregua gwika no ukamenya ndwagirwe no gwika undu tocio yoke ugecunga ndugagwika undu tocio no wanywa njovi ciothe ciokaga kinatuika riu ni ciarekua ukithira guti undu utangiuga urarumana nurarwa mbara no gatuika ruku gutie na thayo koguo mulevi uria mwingi makora maina depression wana ukithondeka mulevi mundu tanie ni tuthimaga muno kana ena depression tugithondeka njovi tuthondekaga vamwe na kwĩ ndawa cia depression na kuthondekwa njovi riu tutiugagwo ati problem kana thina wake ni njovi aena problem ya njovi na ena depression riu tukathondeka cio iri ungithondeka njovi theri ndungiguna uguo unyui wa njohi urehagwo ni kaundu kangi muno ni kaundu kengi gakoragwa karetete kuri andu matuikaga mirevi tondu wambirie kunywa njovi mai rari ciao ndena depression no wambirie kunywa njovi niyo ni kinyaga vandu igatuika ni ambiriria gukwatha no atuika addicted ira tuika addicted kwi maundu maria wagirwe no gwiko kuona nduneka tondu makavinda konthe ukoragwo wi njoviri na mbeca uratumira na njovi thina mucii ni mwambirie kuvitania na family yaku riu ukinagia stress ciingi riu njovi nwerete depression na depression nwerete unyui wa njovi no aria angi makorwa maina cio iri kiria tutavutaga kuga ni ndu giukire mbere depression nwerete njovi nitumbika ni nguko no njovi ana nwerete depression no ndio we murevi mundu akoragwa aina cio iri vamwe keturie giki kia uyu urauga mutumia wake arona tena bipolar na jaba ira ni akugwetete horo wa
thiini wa mirimo ya meciria bipolar ni mwe yao ati rucini mahota gukorwo makiaria wega muno makihurana high five kuu ni uria makenire igikinya thata oria kana ngima ni nduge akorio ukiuria onake akarigwo ni atia so akauga arona ta mutumia yake na bipolar. What are the telltale symptoms ya bipolar ikoragwo cihana atia na mundu angimenya atia ati mundu uyu yona ya mararehe toxicity nginya mawira-ini. Yes. Ugakora kumbe mundu niwe murwaru. Na twi guku turatwiheaga story guku ati mundu uyu uratinda agituruma guku kana uyu uratinda agikumana kana uyu uratinda agigwita kina ugacoka gukora kumbe we niwe murwaru. Haha naho atia bipolar uri mimenyari riu nwambuge murimu ucio wa bipolar norege kumenyekana mituki iria twitaga diagnosis nigetha uge mundu ni bipolar ti raithi tondu mundu wa bipolar tugaga ni murimu wa either gukena kana kwaga gikeno ni hari na mood ucio wa mood either we mukenu kana ndui mukenu na kawaida utanari bipolar no korwo ndui mukenu tondu maundu matirathii wega no korwo wina gikeno tondu maundu mathiete uria ukwenda riu varia tukinyagia vakuga gikeno giki ti gia kawaida kana depression ino tiri ya kawaida ni athie muno vau nivo vakoragwa vataira ivi kumenya tondu andu tacio ucaga mundi iguru ti mundi theri makoragwa makigua mayakenu na meciria mao ni makoragwa makiruta wira wega muno wana makoragwa mena speed gukira mundu wa kawaida mundu wa depression wa bipolar riria iguru no ni agwatite eirumanirire avitukite kigeranio wega muno tondu wana kuthoma ni arathoma mathaa mengi muno na akeriagwa riu mundu wa bipolar onekaga e mundu mwega muno wana wata kuigua avitukite wega muno no ni vakinyaga vandu ikeno icio igatuika tiria twita kieva yurae mukenu ugituika riu no atuika mundu windi muno ona gutie kindu kiragukenia na nikio tumitaga mbae tondu hindi imwe mbae ni tu mwena umwe wi iguru mwena umwe windi muno na gutironeka gitumi yo korwo wi iguru uguo makiria kana ukorwo windi uguo vau ukoretwo windi riu nivo nguga kwika diagnosis ti undu muraithi tondu ni tukenaga na tukarakara no riu varia tukinyaga kuga uyu no athie muno nivo tugaga avandu vavae na kathina na riu nao andu aria makoragwa maina bipolar ni andu maikio muno ni aria metagwa ngungeta marona kathina gauka meciria ni maruta wira na mituki muno na akona njira iria agutumira nigetha thina ucio uthire no ni makinyagia vandu ka problem gako agasolva kengi gakauka na kengi ukethira riu meciria maku ma iguru makiria no gakinya vandu kona ringi wana no rageria gusolva problem itagukonie itondu weru ni kuraruta wira wi iguru makiria riu nikio tugaga nigetha tumenye mundu ena bipolar na iguru kindu kia mbere miaririe ni aragia maundu mengi muno wana tumetaga pressure of speech ndungikara utakwaria nurenda gwikara ukiaragia wathikiriria meciria mao kana ideas aina mengi muno no amende gutuika u na narikia njoke nduike umbike tuone no athie na speed ukira uria agirirwo ni gwika akora no wira ni arute wira andu aria angi makinoga kenderanoga wanu arute wira utuko na muthenya ukona mundu no avituka kiwango gya kawaida wana ikeno iria nacio itiraringana na ringi no ria maundu make marathie Karuga ni arakenuka na kuno kale akenete tu akigucaga muno no andu yake gutuma akeno uguo gitikwo gitironeka nivo tuonaga ikeno ici ti cia kawaida ina thina riu tuge ni kuthie muno mundu arathie muno ni vonekaga
mundu no ekatea no athie muno na nditeo ni arenda twaro kwenda gitari tondu natwe ni twise kithimo kiria tutumagira kuora bitukaba we no athie muno no kuthie mbere ti undu kithuku wenda kuga ono kigia wakorwo we bipolar wana ni matuikaga muno ni matuikaga muno atakuona ringwa na mwana kenumba gutuika iguru guo wana kurura muno kona kwa ukinderia ndagikinderia wana akorare na mbeca ringi akorwa ni ritu wana ngao Fred temwe ni auma bakathiaba wana atumia ne maginya kaba weritu ukethira ndarakiria arekara ngithiururukaga arathuthuania no ne bipolar tugaga guthuthuma tondu nona ndungithura ni takoyo aku kila bahari na ndeto icio tinjega katurate henya muno itagwo mood swings yes ukiwa mundu akiuga ng'ania mothere so ndukamukinya mood mood swings mood swings nifatie kugia rome kana ni ciatumia kindu kia mbere bipolar wana ni mithemba ithatu kwiya gukorwo iguru endecio nthe kwiyo ukonaga ona kavinda karia kengi ndu mukenu nurekara ukiriraga ugitaga methori ndwina ivoru ria depression ya kawaida no nuroneka ringi ni tuge emotional nurekara ringi ukona mundu ni ambiriria gwita methori kaundu kanini ni areta methori kavinda karia kengi akoneka ti mukenu kwiyo nao makenaga tu ringi ukithira no garurukire itagwa psychotherapy iyo ni onekaga wi mukenu ringi no rakarire na nduramenyeka kiria kiratuma mundio igicenjagia na mituki no gwi kindu kimwe twagirwe ni kumenya mundu no akorwo gwi kindu aranyua itondu ruonire kira kwa kirite oguo no akorwo ndaranyuite kindu ata kuthie vandu akorwo nyakuruka kamuthogoto kambangi akunda kana kwina ndawa cingi anyua igatuma mundu ucenjia riu ata gwiciria ringi ni bipolar no gakorwo gwi kindu aratumira cukari ati kuna ona ciana me wanywa cukari agatwika hyper no cukari ni kitio mundu hyper ndengire mood no yo ndengire twana vanini itondu cukari tuciitaga starch either cukari kana mutu cionthe ni starch mwena wa mwiri na icio ni irio turaria riu guti undu cukari ingireta mood ati no anywa cukari ukinathie iguru hapana yo ndengireta mood riu tugaga kava kindu kiria turamenya na wingi common things more commonly either ukorwo ni murimu naguo wa bipolar kana ukorwo gwi kindu kingira uranyua gigacenjia mood arumene makiaga mood ta no tunemane na jenga juge mood yuria jenga na guo mothe ti mwega arumene makiaga mood kana mood chukanagia na atumia nyondo akaida kao ka mweri bana arumene magicaga mood no atumia ni magicaga mood nyingi gukira arume na muno tundu wa kahinda tindi ya period kana tindi ya period mundu murume uria muno aumbitwe akoragwo mundu akuthurania ndeto na nikio metagwo athuri itondu kaundu gao ka mundu ni eciragia muno ningi katia no atumia mumbire wao muno te wa kuthurania ndeto ta uria maregua emotions mau igui na ni makora ma accurate wa ni mamenyaga riria gutari kwega na matiritwe ana utaukorori ugu amenya vandu vau etagwo intuition intuition no mwena wa feelings atumia maembere gukira arume ni megucaga mwiri ukimera vandu ava gwika undu gatakega na makamenya na nguga kuma mumbire tondu takana gatiaragia mundu ena kana kanini katuvota kwaria mutumia ni avata kumenya kana kaena thina na gataena thina tondu gati kwaria ni aukaroria na akamenya riu mwena ucio ni makoragwa maumbitwo maembere ya arume na mwena wa kumenya tu kwena kathina uteciritie takare kuguo hi sorry takare kuguo hi ndituge ni mamenyaga mundu mata ukororia uguo no ngorwo we muthuri ukorwo ringi kwi vandu vitukirire kamenya uyu
na mũrũri ũguo aumana kĩiho na makora me very accurate eke ũndũ ekĩte mamenyaga biũ nĩ mamenyaga ndũkĩrua na kĩndũ tũngĩrũria ta nyamũ imwe ta ngui dogs nĩ ibata kũnungĩra kĩndũ gĩkũraca mũno na ikamenya ndo itumagĩra even cineva dogs rĩrĩa ũkwenda kũmenya kana kwĩna kuruneti nĩ iturĩnagwo na ikegua mũruka icio ikegwĩra kũndũ kũraca mũno rĩu mwena wa feelings kwĩgua ũndũ ũtigwĩciria mwĩrĩ ũgakwĩra atumia me mbere ya arũme koguo nĩ makoragwo mena imunjwa na gũkĩra arũme yes na nĩkĩo rĩu tuge Ngai atũmbire amwe mena feelings angĩ no mena meciria ũyũ wa feelings no meciria mũgatethania mũkona indo igĩrĩ tu better than one atĩ haha atĩ taumucemania na mũndũ akwĩre na ndinenda ng'ani anata kũrori ũguo kwĩre mũndũ ũcio mwenake ũcio cio ti mũndũ mwega orakorwo ndoĩ nĩkĩ mwana gĩũke na mwana mwarĩ mũciĩ nĩ kawaida ũcerete naku mũgĩũka na mwana mwarĩ mũciĩ nyina narori ũguo ake na kwĩra ũyũ ti biũ na ndamũĩ no amũrori ũguo atĩ ake no tikũmũmena no nĩ arakwĩra mũndũ ũguo na muona ti sawa tike mwagĩrĩirwo nĩ ũkorwo mwena ũrata nake rĩu mwena ũcio wa feelings no ũkoragwo ũkĩmatongoria mũno na no ĩrehe mood swings nĩ mũno no ĩkũrehe mood swings na nĩ kwĩguca ta rĩu mathainĩ rũu ndotainĩ rũu rĩngĩ matigũithanagia na rĩngĩ nĩ ũndũ wa feelings rĩngĩ nao nĩ mendaga like ciana ciao makenda mũno ĩta twana twa tũmwanake agakenda mũno ũkona rĩu ana ndarabata gwĩruta wendo ũcio tuge ikiugo wendo anakuo nĩ ta feelings tondũ ũregua wendete mũndũ na nĩ kwĩgucaga atumia hĩndĩ ciothe marauga mũndũ ndamendete na ndamendete na mũkũremano tondũ ndamende wana wamwĩkĩra atĩ ndareganĩra arauga wendo abarĩ ndirona wendo ũyũ tuge kwĩ ngũrani icio kidogo cia mwena wa atumia korwo marathiĩ na feelings no arũme matie feelings icio nyingĩ mũno mandipendaga na kũgeria kũringithania maũndũ makauga aba nĩ bongũthiĩra na othe nĩ matethanagia nĩ ndenda tũikĩrie na nĩ ndona andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra hena kahinda-inĩ gaka kwĩna ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa economy ũgakora economy itũ nĩ kũritũ thĩinĩ wa kĩmũhuko mbeca gũtirĩ andũ mena mathirĩ koguo andũ mena mataranio maingĩ mũno handũ he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ndĩraigua kwĩyũraga ndĩratahirwo indo ciothe na ndĩravutwo wĩra tũkũmwarĩria atĩa tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria kategori ĩno ya andũ arĩa mũndũ araigua nĩ akinyĩte mũico rĩrĩa waigua nĩ wakinya mũico-rĩ what next wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ndagĩka ĩmwe ndagĩtarĩ ketũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ tũrenda gũthũrima ũhoro ũyũ wa meciria na tũngĩgĩa atĩa na ũgima mwega wa meciria tũikĩrie coke kaira atarĩ kũnene Climax Beauty College nĩ college ĩtambũrĩkanĩte harĩ ũthomithania wa beauty na computer. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Peter Kahiga kuma gũkũ gwa Climax Beauty College. Tũthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Gũkũ Climax Beauty College nĩ twĩkĩrĩire mũno maũndũ ma discipline nĩ ũndũ wa kũiga mũrutwo etĩkĩrĩkĩte society-inĩ. Mũciari ũguo nĩguo kũrĩ. Rehe mwana waku Climax Beauty College tumuharĩrĩrie agatuĩka mwandĩkani tũcerere Ruiru bypass Kĩhunguro kana ũhũre thimũ namba 0700818888 o rĩngĩ 0700818888. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ chairman Top Care Lands. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini bata no ũrĩa ũngĩcibangira ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno
migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugitiri wa kuigana nacio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Ikana Top Care tweranire ati ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mikiri gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. Ungenda kwigwatira rwimbo rwakwa ndakaire Jehova rutuike rugambi rwaku ni undu muhuthu ukuhinya *860*282# no ririkane Inooro nikuo mucii wa aini othe. ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä ciå nä nyingä he å yå rauga araigua rä u kwä å raga aratahirwo indo ciake ciothe na aravutwo wä ra arauga akinyä te handå araigua tu nä akinyire må ico ndi å ngä må tara atä na rä rä a na tiwe wika andå rä u mathiä te handå kaigua mathirä nginya gakinya handå tä kamå cara gagä å ka ukona kahituκite hua gathiete ni uria karoka guthinga mahoro maingi muno mundu uyu uraigua ni akinyete muico ndagitari ungimutara atia riu weekend twetaga na kithungu crisis yoga kinya vandu kona riu maundu nduramenya ni weka atia you are in a crisis mundu tocio tabitwo indo na vutwa wira riu ndaramenya ngika atia nikio arauga nweshurie kana nweyurage to ndarona ni eka atia no kiria kivata ni ati muturire ni wa mundu na niwe ungivanga muturire waku agire na no thukie muturire waku gutie mundu ungiuturira mundu ria wingi mundu tocio uratavirwe indo ni agirwo ni kumenya aratavirwo nundu wake ni runi ocete ruria atangivota kuriva kana gioca mbeca inono atumira na njira iria itagirire na tugaga mundu ona kathina athome kithomo kiu auvige ndagacokera undu ucio ringi riu no mwaka arorie abagutavwa indo atavwa nundu wake thina waumire ku ni murutu wira andikite akithukia wira wake kana ni atia kwathire nigetha atuike ni agutavwa indo ino to ringi no korwo cete indo ina goro gukira wano reviewer reviewer kana ngikanda kureva nigetha ethime amenye kiwango giake ndakae gukathondeka thina tocio ringi vau vengi wauga ni aravutirwe wira aravutirwe nundu wake onava erorie amenyekana avutirwe no wira nundu wake tondu tuga kwandikwa tiguciarwa wandikwa kiria mundu ucio kwandikite arenda ni urute wira nake akurive mbe mushara waku gutia agreement ingi mwenayo urute wira kavinda karia gakuonekana na maciaro monekane urivwe mushara riu ngikorwo ringi ndonaruta wira wagirirwo ndire ukona kawira ringi ukamenyerere nigetha ndugakuvutwa wira riu tumitaga crisis intervention angikorwa nwagia kathina ta kau uthome
withomithie nä ndå kä ratå mire wona thä na å cio no wambä rä rie rä ngä no ndå gae gå cokera å ndå å cio rä ngä mathä na matithiraga mekarwa magä å kaga wana å cio wathira gå gawa å kathä na wä kä rä a kä na bata må no nä wä rute å rä a å kathiragia thä na icio cia å ka må tå rä re waku no gwä curia andå neguna tondå aciarirwo nä getha å gecuria wä na gä tå mi å korwa wä thä no kä rä a kä na bata må no nä wä cokere wone barä a wabä tirie nä getha ndå gaä å kabä tia rä ngä na ndrona he ungi nake aho rauga can you please talk about dissociative identity disorder? I was diagnosed at 17 and I'm facing a lot of stigma. You know, this dissociative identity disorder. Ndå å cio nä må rimå å rä a å koragwo atä tuge nä må rimå wa meciria å cio wä tagwo dissociative tondå kathä na nä gaå ka nowe å rä a mwä rä waku å gwä kara kå ringana thä na å cio nä å reta å ndå ä ngä å taringanä te na thä na å cio wata gå korwo rä ngä kwä bandå ratå mä twe kana ndå renda kå thiä wokä thä ra kå gå rå nä gå kuire kå gå rå kå gå tirabota kå thiä nä kå gandagia gå kä naga andå ana ndå ngä bota kå thiä kana ona kana gatirenda kå thiä cukuru å kä igua nä karwa nä karwarire gatingä bota kå thiä cukuru vau nä vo dissociation nä ä raå ka tondå kä rä a kä retire må rimå å yå na thä na wa mwä rä å rä a å raå ka itiraringana na meciria maku å rä a marathiä rä u må rimå å cio å korwo wä må rimå å bana ta kwä gwatia rä ngä ndå kwenda gwä ka å ndå å kä na rwara no warwara ndå kå ruta wä ra å cio rä u kuonekaga riätwa rä ngä cecio tå ciätaga psychogenic atä meciria makareta må rimå wä ngä no må rimå å yå ndå rakuonia nä meciria mama maratå ma å rware ona nä maå kaga rä ngä å kegua arauga nä ararä wa nä må twe nä araturwo nä mwä rä kå ndå ngå rani na gå tironeka må rimå ana å kathimwa ndå ngä oneka må rimå å cio ana å kabå rwa mbica må rimå å cio ndå roneka mwä rä no kwarorua gå koneka nä meciria maä na thä vau nä vo dissociation nä ä raå ka tondå meciria nä mo maä na thä na no må rimå å gä å ka å raoka wä må rimå wä ngä itirakorwo inyitanä te å rä a kwagä rä re rä u kä rä a kä bata nä må ndå arorie thä na barä a umä te na bandå ta vau no atethererwe nä ndagitari tondå ndå ngä bota kwerewa we mwenyewe na ndagitari acio metagwa psychiatrist tanie rä u nä tå thomaga meciria ma må ndå mwenyewe ndaramenya ndå na dissociation for a start tondå raria ndeto å rä a iba vana ukaria ndeto ciothe ndå ru må ndå wa dissociation uguo agå kwä ra itiraringana na thä na å rä a enaguo nä ta kä gwatio nä ta scapegoating no kä tä kwaramenya aretha kä remithia ä no tä kwetha akä endaga nä mwä rä å ramå tongoria akegua gå kå nä kå rwarire no ndarabota kå ringithania thä na å yå wa mwä rä na mathä na marä a enamo kana må tå rä re wake rä u å ngä menya atä kä rä a kä ratå ma thä na å yå å ka nä meciria maku ndå ngä tå mä ra mbeca nyingä må no å kä bå rwa mbica å kiumaga kwä ndagitari å kä thiä ca kwä ndagitari å kä thiä ca kwä ndagitari å yå rä u no mwaka å menye kiumo kä a maå ndå mau å raigua mwä rä å cio waku gwä kaå karinganä te na meciria na ndä te o nwona ndagitari å rä a å kwerewa nä meciria å rä a marutaga wä å kä na thondå kwa meciria må rimå å cio å kä na thira he nyamå retwo rä rä njenga obsessive compulsive disorder iyo nayo nä ndå ä yo nä obsession nä korwo iringanä te na ä rä a tukaga anxiety atwä na wasiwasi rä u å kä thinga må rango wakinya nabu å kä å ria ngwa nä thingire må rango kandi njeke kana nä thingire må rango rä ngä rä u ata gwä kara å gä cokagä ra å ndå å mwe gå cokera å ndå tondå nä å rariganä rwa må no no kona ta kuotaneko rä a kwagä rä re gå cokera
ugacokera kana nĩ gũcokerera gucokerera tondu urona ta kwa ringi nduneka kaundu akora ni kwithamba ugeciria ndunahinga ni wathikorora akora ni kwithamba njara ugacoka guthii guthukia kana uhingire kana uhingire kana watiga ngari ona akora ni kwithamba ringi mbere uria ni withamba moko ugikinya ndi akuria angwa ni thambire njara kandi ni thambere ugacoka ringi kwithamba na nurarikite kwithamba tuge mundu ucio ni akora akiriganirwa muno na akoragwa ringi ni arariganirwa na agacokera kaundu kamwe to ndarenda kuhitia tukahinya ATM ukaruta mbeca no gacitara yes ucio kiuga angwa niguo kendo ndane ringi ni irega na ruko na mundu ucio ni arenda gicokagira kaundu kamwe muno na ndio no gutamara mengi muno tonde thenyene okorwe no uthiranirie uthii wira wingi urekarwo gicokaga na thutha ni onekaga na wingi ino ya attention deficit disorder iyo nayo muno ni iringanite wana teno kwigua tureta kindu ta bipolar tondu ringi mundu ni akoragwa ukiriganirwa muno ukona nwikire kaundu no kana kurumiriria ndeto ukarega kurumiriria ndeto kinyagia mwisho wakinya vandu ukambiria kaundu kengi ukona kandu ravata kurumiriria undu kinyagia mwisho no ni meciria mundu akoragwa ena momengi tondu ambiria kaundu gaka mbere othiria kaundu kengi gagiuka nako kiambiria gwiciria uboro wako ruringi ukithie gwi kengi ukona karundu ravata kurumiriria ndurapay attention undu umwe uthirie kinyagia mwisho na ringi ni ikoragwa inyitanite na bipolar wata gwiciria niyo ADHD attention deficit hyperactivity disorder tondu na makora mai hyper ni mareka tumaundu twingi muno mbere athiria gaka ukithira ni areka kengi ona andu mana bipolar noguo mabana na muno iyo ADHD yonekaga twana twetu nini ukona gatira kiria vandu ni gatwire iguru ria metha kufurafurika gaka iguru ria metha ruringi kana guku ukona ni karathenia andu muno gatira bata gukindiria vandu vamwe ona korwo ni kiringanaga na human development kaukaringanaga muno na development ringi utombo waku kwi vandu utakindiritie ukona nureka tumaundu twingi muno nuria mundu akuthia agikuraga utombo nukaga ni takora uko gikuraga wega gwikirira ukinona thagathaga icio githagathako ni ciauka ikinyivaga yes hari kaundu kangi tugukuritie kufogotha mundu ari toro fiu no ni ta araria yes na tikungorota ukaigua na ndakoragwo akimenya kuria ari angiri magokira makambiriria guthii ucio no murimu wa meciria na tunyitithanie na kiuria giki tondu no kimwe uyu arauga mami twari na miaka 92 na atindaga akiariria agiteithika atia kwiyariria ko she's 92 years old atindaga akiariria na niguo uguo nake Jabaira aroria kuvogotha ni mundu ucio wa kuvogotha wina ngurani kidogo tona kithungu tucietaga sleeping disorders ni toro koragwa itari sawa ugatuika no mamite no ndu mo mamufio umamite toro ni nuthu ukinyite kindu toro nuthu to no uguo kiari utuku kana mundu aukire na athie na acoke na ndararikara ni athie ni ta kuthie urathie wi toro sleepwalking ruko na mundu ucio etoro no urathie na ni aracoka yo tungiuga ni sleeping disorder yani ndura mama uri wagirwe ni kumama na ringi no korwo gwe na kaundu karakuthenia kau karagiria wona toro ikinya bare agirirwo ni gukinya muturire waku we na kaundu karakuthenia na ringi ungiona ndagitari no amenye ni mukwaria nake tumenye kiria kiratuma uthii utuku to niko time mwega ni rugwikira wana riria ukwaria gwe kaundu urageria kuga hindi urafogotha uri toro uraria wi toro no ni kumina gwe kaundu ga gukuthinagia muthenya riu tana ri mukomu biu ukinambiriria na kwaru na ndukomete ni ndurikitie yes ni ta mundu takomete biu koguo no kwarageria kuthiria maundu maria
atanathiria muthenya imagine ngaroria kuyariria kona mundu iyo ya 92 ina ngurani pio tondu turakinya miaka yo mikuru iyo ni andu makoragwa maina kaundu karamathĩnia meciria ni murimu wa meciria wa mundu mukuru kundu gukura ona kwindi twametaga paraphrenia tondu kwi murimu twitaga schizophrenia riu mundu arakura ikarata schizophrenia no schizophrenia mundu mukuru ukona nore ariria nitako kwi mundu muraria na kana mundu muraria na no muno ni ka depression kakora kaukite no kuru gatwika ndwiganirite kimeciria ringi ciana ciaku ni cia thirenje ikaruta wira tole kuga gutie mwana urauka gukuona utigitwo uri wiki ringi mwina mukwa muvici vau na ringi mutire gwithania ndaragutethia we nukurire ruke na mundu ucio na ma stress marauka no kuru no na mundu akiariria yes no ali horo schizophrenia na hehe kiuria gucia ni undu wa guikarania na ndathikagiriria ngona symptoms urauga atiri nisaidieni I'm hearing voices kwa kichwa yangu shida ni gani riu ona voices yo ingurani to no igwe mugambo ugikwariria nitakwa muraria na mundu ucio nitakwa mucokeria kana kwara kuria ciuria we direct icio muno ikoragwo iringanite na murimu twitaga wa depression depression ni kinyaga vandu tukagwa ni atuika psychotic kiugo psychosis ni ria kiongoru kiaruga mundu akoragwo na psychosis riu no korwo uturaga na depression ikena thi stage ya gutwika psychosis ndio no kwigwa migambo ni ta mundu muraria nake ni ta wore yariria itondu ina depression no indo ta schizophrenia ti mundu akoragwo akiariria ukorwo ukigwa ta kwandu mararia ndeto ciaku mararia ciaku no kauga ni mararia ndeto cia kujuka marajuka ni gujuka maragujuka wana watakuwa na TV cirerario vorwa waku na twerario voro waku rutuge schizophrenia chuko schizo ni kumina gutigana phrenia ni mind utombo ru mundu wa schizophrenia ugwa rona tiguo kuva kuhana ukora gutiganite biyo na nikyo tugaga ni murimu ingi uria rutunguga niguo murimu uria munene muno wa meciria utwe na schizophrenia tondu remenya ugwo rauga no uria kuvana kwina ngorani nene muno no gendo ta depression no uremenya ni kwa time mukeni ni kwa maundu matarathio wega na ndwiganirite no ukoragwo wi wa mundu uria bare wagire no gukorwo ri no schizophrenia ni mundu urite akoragwo ari wenga ndai kwi andu yes amwe watwandikagira twi Onia FM kuria radio Inooro radio akauga mutigacoke kwari horo wa ndeto ciako to muthi ni mwanjaririra muno twandikira message ndaihu muno na ithu tukwaragia cia bururi akauga inyuĩ nĩ inyuĩ mũraria ndeto ciakwa na mutumia wakwa niki riu nĩ schizophrenia iyo ni schizophrenia na tugaga na kithungu aina ideas of reference ati mukiaria murariva gwike mwe muraria cienyu no keregwa ndo ane ciakwa mararia ideas of reference na ndino ni ndeto cienyu mukwa kana mwathekage ciene nyu murathekerera nike muratheka yes iyo ni schizophrenia to ne joto akwe gutiri hari jagere katuriria tumia postpartum depression yes ni ndo daktari postpartum ni kuga warekia kugia mwana ukagia murimu ucio witagwa depression riria mutumia ari na nda hormones yake ni ikoragwo icenjetie ikuringana na ndeno ainayo na warekia kugia mwana hormones icio ringi ni icokaga itote mutumia wina nda riu ndae na nda riu kawaida mutumia aragia mwana hormones ni icenjagia na kwi andu icenjagia igatuika ni ciacenjia muno na gatuika ringi ni tagwa no agia kindu depression ni ikoragwa ikioneka muno kwa mutumia gite
tone auma stage ya gukua mwana au ka stage ingi atagukua mwana muno ni ringanaga na uria arekarite indio arainanda tondu agakorwo ringi ndae muthuri ani magucanagia ndeno ni yao mwana ni wao ni nguvika kana ndikuvi nirari cukuru ni nguthoma kana ndikutho aciari yakwa matirenda mwanake uyu mwene ndeno riu ringi ni makoragwo marae na kathina indino makuite nda na riu homo cia chenjia kathina kau gakongerereka makiria koguo nio postpartum depression muno ti kwa yukaga woguo ni ikoragwo iraringanite na uria mutumia ucio aina nda arakoragwo avana ira ikora marwaga na murume no kora ni mararwaga na murume kana ona matiendaga mwana uyu unwanted pregnancy na wanted sex yo nyene edarege kahe icio ni magucanagia muno wana ringi no korwo wana kio maugaga uguo kararinga kau ni kahe akagĩa kairitu ngakiona ni keritu wana kwi mwanthondekete agia keritu nendaga kahe kana ni aroria gaka ni kahe na agagekira tumivuto akaguraga nguo cia kamwanake na agakora kathakaga muvira tatu mwana kairitu na kathie cukuru ya atumia ukigia case cukuru ya airitu ukigia case gwituika kundu kwina lesbianism tondu twiritu twingi turona katukigucua ni keritu kau turona ta kamwanake ni mugiukicite yo na ngathondeka na ngamugarura na ngamutia mutumia ito ni kwarenda kwigatwa cukuru akirwo arena lesbianism secondary riu kimuthondeka na gicoka raini yake wana homosexuals ni tuthondekaga homosexual ni lesbian wana lesbian cionthe ni behavior ndathekani uguo ndathekani uria waihura maka lesbian ti muno tondu ni makoragwo methithite lesbian matienda kuadmit uria mareka no homosexuals acio ni raithi kumenya ni kega tuma mekino lesbian ndahete karugano kau cheka he cukuru njui ndahe guhoro wayo je kora toiritu turathie tu lesbian turathie tu shamba tu men turathie tutete tuthurinja na tugacoka tugasag na tugathinukura kiria tunukura shati to masculinity na tugakenio muno riu takau no uthondeke ogora na kwira nari na kamwe na ni standard school kenda kwinga twa cukuru primary secondary no primary icio ndeto itingioka tondu ane anini matiramenya sexuality ukaga from adolescence kuma miaka ku 13 14 kuthie iguru gwatuikaga cukuru twiritu twingi ni turenda kairitu gaka kengi na makiona tale lesbianism no riria nanyitire the case ni nonire ni murerere kareretwe kai keritu kai kamwanake ati tigane uniform ya skirt kara kinya mucie ni mivuto na thruari katingi kinya kiche ni kuruga ona kathakaga muvira football game cia rumente riu karerirwe kai mundu murume na samauga gatuika karoneka ta murume but ni twabangire na muciari na ngigature na ngikuria no kwenda kuthoma we to no kwenga twa cukuru ri no renda kuthoma na kunikendete kithomo muno train yourself wikareta mutumia na ngira nyina muvecaga ngua thambie tare ngi kitchen ya ruga gakina menyera ugiroria ne gacenjia gakine karata eritwa rengi santi kai turiki hapo ni tuleria horo wa dimension mundu orie ntwaritie last time ndio ngetonya thini wa YouTube itu ngociria kimuri no ne debate yo twana discussion twana he mundu roiga atumia ne marumaga ari ange macoka mawera-ini ni undu wa baby fat yes tukwaragia postpartum disorder yes ati maita maingi nendehagwo ni undu wa
body shaming kana baby fat. Atumia acio mekuthira na maundu macio niki rekari kana turiaria maundu tukaria next time yes tondu ni ndona nginya andu maroria hai oria ndagitari kana kuna dawa ya depression yenye naweza tumia yenye hainoneshi nikitumia nakaa kama nguruwe niguo arauga gucia azanywa akanora akoria kana ni kuri dawa mundu angenywa he mundu kugite naenda kwiyuraga ati tondu ni aratahirwo na aravutwo wira he mundu nake ahora mwira please mwira itake gerie kwiyuraga diari wira muthuri wakwa agekua nyumba yakwa ikihia na deo muoyo refer that person to me for psychotherapy koguo hau ureigwa ukinyete he unge wakinyete hanena nene ona gukira koguo ndukoe kamba wiite kuma iria jabaira ndaigwire horo wa schizophrenia herwe bodatigire kuina rwimbo twendete kuina muno gikuyu-ini kuria ati ni ndiraigua migambo haria mathire tene na ndigicirio horo ndaigua ati kwi migambo andu maiguaga na ni undu wa kurwara rwimbo ru ngitiga kuruina ati mwiri na kwenda kwaguo nigatigwo gukothi. Thank you daktari. Gwe kindu twitaga religious fanatism ugatwarithia ndeto makiria na andu arengwa na make thuka mutwe kuyo maukaga na undini wanagatuka ni munambi wanakauga ni aravonia andu riu kwa andu matwarithagia ndeto makiria no rwimbo ru rutiakora rukimina uguo nita kwe kindu twitaga spirit kana roho no igue roho na nituririkanaga maundu maria mavitukire na roho wa mundu wane tugaga mundu arakua ni mwiri ukucaga no roho wake no thiecaga na mbere riu yo nio ni ngiuga megambo ya andu aria maritie tene nite angikorwo akigua maria mari mega not schizophrenia no kuyo marwaraga schizophrenia daktari makinongerera ndeto yes kaloni guru borwa ngai tutikariga njato ruino nibitikitie ngai muno ngatho nyingi muno asante na ni undu waku akaida kaka na goka na twaranirie na tukoro tukiariria andu aitu jabaira dero no ngia tukinyiria okay tucoke ngatho muno thank you muno daktari Njagi kumantha ukora kwina namba ya thimu hi mundu ngenda ukuna kana wabici kuria ukoragwo ni ngoragwa na namba ya thimu ringi mundu angivurira no atwarie ni 0722 84 71 30 yes 0722 84 71 no agina daktari Njagi wako Nairobi no mundu angivurira no atuthondeke appointment ito ndagitari ndekaraga vandu vamwe wana tuthie ndagitari tukithondekaga andu no ru mundu angivurira thimu no atuvangi uria tungionana kana uria ningimucokeria kiuria kiria ngikora nakio asante asante ona ithuĩ tuhe appointment na Njenga ukio tuthime wagiriru witu wa meciria ituhitukagira maundu maritu no twende ona ithuĩ umenyaga no gwatambika twarwarire tene ka tutie twarwara okay kwa ine tukorwo na ndagitari Kinothia Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thimo 3:24 thimo 3:24 wathie toro nduri undu uritigagira ningi wakoma nduri uragwo ni toro. Amen santi sana ne ngatho nyingi muno inyuothe mwako mwe twandikira gucia ni tugucaria muthenya umwe twari horo ucio wa postpartum depression he mundu uretwo Wairimu wa Gikandi arauga I have been there and I know how bad it is especially for new mothers and nobody is talking about it nejo ine tuko tukerera icio ni ngatho nyingi muno inyuothe mwakoro mwe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV tukinyerie hau mutirie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kuria twina nyarari tayari muno egwitwo Kason tayari gututwara matura-ini gathoni uri thayo
Niĩ ndĩ thayũ njenga na Waihũra na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ndereti ũmakorwo nayo ĩgiĩ ũgima wa meciria. Na nĩ ndereti ĩtangĩthira na cũĩ mwena no mwatarĩria atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩathana na ndagĩtarĩ nĩgetha mũtũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Na ona Brenda nĩ ndaigua nĩoya namba. Brenda nĩoya namba. Ndaigua ona nĩ atũma text. Ngatho nyingĩ mũno. Reke na ithuĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia matũũra-inĩ nĩgetha tũmenyithie mwĩroreri mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Maya nĩ mohoro maitũ ma kĩmũrĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kuma icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene nĩ ikũrũkĩte. Nao nĩ kũringana na riboti ĩrĩa yerekereirio nĩ minista wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũndũ kũrĩa kũmũ Rebecca Miano. Riboti ĩno yugĩte andũ mirioni 2 nĩo kwa ihinda rĩrĩ marĩ ũgwati ni wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kuma andũ mirioni 4 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na riboti makĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya kũmũrĩka ũigananu wa icigo ngũrani kũhĩtũkĩra ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Narok, minista wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro Rebecca Miano augĩte riboti ĩno ĩronania kũgacĩra kwa mĩikarĩre kumana na mĩrĩre mĩega noguo gũcũngĩrĩra ona ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 thĩinĩ wa kaunti iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kwaga kũhatĩrĩrĩka mũno mĩeri-inĩ 6 mĩhĩtũku. Security situation in Kenya has improved based on findings of an assessment conducted in 23 arid and semi-arid counties, that is the ASAL counties. The population facing acute food insecurity has dropped from 4.4 million in February to 2.8 million to date. Ona gũkĩrĩ ũguo, riboti ĩno no yonanĩtie atumia matanyihĩire 144 aritũ na arĩa marongithia kaunti-inĩ ici nĩ marabatara ũteithio wa naihenya thutha wa gũkorwo matarĩ na mĩrĩre mĩkinyanĩru noguo ũgima wao wa mwĩrĩ ũkahotoma. Across most counties, with an estimated 945,610 children aged 6 to 59 months requiring management of acute malnutrition, down from 970,214 reported in February. In addition, 144,940 pregnant and lactating women require treatment for acute malnutrition, up from 142,179 reported in February. Na kuona kaunti iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno ya ASAL nĩ cia arĩithia arĩa maikaraga magĩthamaga, thama ĩno ya arĩithia nĩ nyihĩte thutha wa thirikari kwambĩrĩria tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ icio ũndũ ũmwe na mathomo gũcokereria. However, Turkana, Marsabit and Mandera might remain in a crisis food security phase, while the other ASALs are likely to improve to a better phase. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa kũhĩtana na aruna ao kumana na gwĩkuruhania na maũndũ matarĩ na ũguni rĩrĩa me mĩciĩ. Kũhĩtũkĩra macindano ma mũthũngũtho, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ macemanagia taũni-inĩ ya Kĩrũgũ nĩguo gũcindana o ene na kũmateithia gũkũria taranda ciao kũgerera mũthũngũtho ũcio ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ mekinyĩtie mwena wa Kĩrũgũ ya o mũndũ enyitĩire ikinya rĩake macindano-inĩ ma nyĩmbo kũgerera mũthũngũtho, gĩko kĩrĩa gĩkũrĩte aingĩ kumana na meciria ma waganu. Maugĩte atĩ kuona atĩ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ihingĩtwo mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marikaga maũndũ-inĩ ta ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, he bata gũthara aruna ao kumana na maũndũ ta maya. Mĩthako ĩno nĩ ĩratũteithia mũno tondũ nĩ ũrakora
youth inge ni maroka guku tukavota gukurania hamwe to dance tu ni turavota nginya gukurania kiakiri taru mundu no ke guku agi ena mawazo mengi agiciria muno nginya maundu mataramuteithia no tugakurania kimwiri nginya kiakiri tukavota nginya gwika maundu mega kinyaga tukite vamwe tukanyitana nigetha tukorwo tukina ithenya ya gutinda tukiananga mathana kunja kurigiriria kuingiria ku maundu-ini ta drugs uguo tugakinyitana tugoka ava tukanyitana matariirie ati kuhetukira muthungutho uyu ni mahotete gukuria taranda ciao iria rimwe marahura mbica na gwikira mitambo-ini ya kiriu. Sometimes watu tuna earn bado kwa dance tukienda show tunaweza lipwa. Sasa unaona ni bado kind of source of income kwa dance bado. Oho maugite ati muthungutho ni utumaga makorwo makinogora miri kuona ati amwe ao matingihota gukorwo iharo-ini na nikio matacukitie makinya maya ma wini. Alafu ni undu wa nginya physical tukerutaga physical ni undu nwitikira mtu angivota kuthi kivaro ni undu wa mamaito ni madansa tugoka kunyitana guku physically tugikarania guku na kuona ati gikundi giki kianjiriirio na namba nini ya mbeu njithi aya riu namba ino ni ongererekeire na njira nene undu uria wonanitie ni urahimbirio na njira nene. In fact mambiririe yuthi manini muno ngerora maya meago uguo twambiririe yuthi ta 6 na riu tukoretwo na yuthi makiria 60 marembota makoretwo meanda cukuru ino na mothe ni makoparatete na magakorwo mena discipline ya kuigana na nikio twi guku kwathiri. Namba ya dancer ni rongerereka tondu madansa mingi ni mokite na gu showcase andu guku jamena talent ya dancing. Mbeu njithi aya nĩmaikitie ihoya kuri thirikari ya kaunti kumanyita mbaru na njira ya kumahura njeki niguo mahote gutwarithia taranda ciao na mbere. Tuzetaka kusaidiwa like na hiyo time ya kwenda show sometimes tunakosa hadi fare ya kwenda. Tuweza pata show iko place yenye iko far na unaona saa wengine hawezi pata hadi fare ya kwenda huko and saa tunafaa kuwa na costumes za kudance tusikae tu hivyo. Yeah. Ndio hadi kwa competition tukicompete na other counties tukue far better. Tungeenda at least dancers to support for now tutena support ya dancers tondo tungu wako hapa tuno tutiumaga outside. Yes, you're just here. Hado-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thengio Thuku na kuma kuu Kirinyaga ho niho tukwamba gutirihira mohoro maitu ma kimuri magi na njira ndaya no wona ciehanda thaa 7 thie na mbere na guikara mitambo-ini nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Ni Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu